nä rå cinä rå ngä rwega må thenya wa mwambä tawara itu ya kä må rä thä-inä wa Inooro TV ngakä mbere na kiugo kä a mwathani Aroma 12 kamũhari ga 10 Aroma 12 nä ithagumi Aroma 12 10 roiga endanagai må ndå na å rä a å ngä ta andå anyi na ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ endanagai må ndå na å rä a å ngä ta andå anyi na ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ Mwenya wa mothe tukirora maundu maria matinda wa mbere ni go congratulate team ya Kenya Harambee Stars kuhota Morocco ni ndĩreciragia tutigana ohoti no turakĩmahotire ndona andũ a Tanzania makĩambĩrĩria kwaria no tũkũmweterera ngwĩciria rĩu ngwĩciria gwakĩtwerekeire nĩ quarter finals rĩu kana ndimenyaga mũno ũhoro wa mũbira no knockout stage tũthiĩ ndĩna knockout nayo twathi quarter rĩu twerekeire quarter finals rĩu group-inĩ itũ kana rĩu qualified already but the question is gũtirĩ knockout stage acha ndĩgũkorwo niki gũtirĩ no timu cia qualify quarter final ni 8 tu so no 8 kuri na groups 4 niguo o group rĩ ira qualify timu 2 Kenya nĩ ithu tu qualified already ithu na mbere rĩu acio angĩ nĩ magũbangana no kuoya namba 2 rĩu tũthiĩ quarter finals rĩu koguo tu qualify timu 8 2 from each group cia tuĩka 8 ithe tu quarter rĩu tũthiĩ semi finals rĩu twagũcima hau so nĩgu na final negekĩrwo gũkũ kĩharo mwana ito okay gakinyita ũgeni Robert Wanja karibu sana asante sana ndĩrenda thank you muno karibu sana asanti ni njĩtagwo Robert Mwangi wa Wanja no njoikaine muno ta Robert Wanja na nĩ ndakena muno ni Wanja nĩ maitũguo ũcio nĩ maitũ nyendete muno mutumia wa goro na mutumia mwĩrutĩri na nĩ ndamũgeithia harĩa aranjĩndorera tondũ nĩ njũĩ nĩ aranjĩndorera na ndĩmwĩre ndĩmwendete muno ndĩritũ niĩ nyumĩte kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua Njororoko na kũu nĩkuo gwitũ nĩkuo thomeire nĩkuo ngũrĩire itũra rĩtagwo Gĩcaka na niĩ ndĩ youth leader na no ndongoragia kana nĩ ngoragwo ũmwe wa atongoria arĩa matongoragia gĩkundi gĩtagwo Young Liberators rungu rwa kĩama kĩa DCP that is rungu rwa Youth League ya DCP yes sasa yes koguo na nĩ ũrarũgama ni ona no ndarũgamĩte 2022 Sharagita wa DMC I mean gĩtĩ kĩa MCA wa dia Sharagita yes Sharagita rĩ nĩ kũrĩ family ya arata kwa mũtumia maitũ wĩtagwo wa Mwagĩra nĩwe nyina Njaiye Mwaiganjo na wakiri Waiganjo nĩrwakĩmamenya rĩu oimĩte hau wakiri Waiganjo Njaiye mũrĩ mathoma na my mom Pauline Wanja harĩa Uhuru Primary School oiga wakiri Njaiye Mwaiganjo mathomaga na maitũguo yes rĩu koguo ndĩkĩre thoguo thank you twagĩthomaga na Njaiye thank you ningĩ ndĩna Nguju Mathenge karibu sana thank you wakiri asante sana ũrĩho ni ndio ho nyambe njuge nĩ wega nĩ gũkĩrokanĩra ndakena nĩ gũgũkora na ndakena ũmũthĩ tũgũcira na mũthuri ũgwĩtwo Gĩcini ndakena mũno nyambe njuge ndauma kũrĩa Nyĩrĩ nyumire kĩroko ndathiĩte o Friday na ndagĩtũmwo na ngeithi ndĩrerirwo ngũgeithie nĩ athuri a kĩama a mwaki wa Mũthinga we na mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui Mũthinga nĩ tetũ Mũthinga ĩtetũ magũthi gaki magĩtongoretio nĩ ngamini ũgwĩtwo Njaramba wa Wanjĩ na mũndũ wa Gatoto na Mathenga wa Ngatia nĩwe yawa na Ngatia wa Ndung'u twatindire na mwanake ũgwĩtwo Thĩũri wa Wanjirũ itũra rĩu ritũ na gũkĩrĩ na tũmaũndũ tũrathiĩ na mbere tũtakĩrĩ twega na tũmwe twega yambe heane ndũmĩrĩri cia macakaya
kuri family ya Mũrĩithi wa Ndũire matigirwo nĩ mũthuri ũcio akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩnene mũno gĩa itũra rĩu kuo ndĩkĩmere pole na tũgakinyitanĩra mũthenya wa mathiko. Handũ hau hangĩ o toguo wakiuga Harambee Stars nĩtũkwenda kũmahe pongezi mũno, nĩ marutire wĩra mwega mũno. Andũ marauga nĩ million ĩrama encourage, ona nĩ ndona gwatuĩka mũndũ ũgwĩtwo former FKF chairman Eric Mwendwa auga thĩna wake nĩ million citarĩho, nĩkĩo hĩndĩ yake Harambee Stars ndĩakinyire final. Auga ko million icio ciarĩho hĩndĩ yake tũngĩakinyire World Cup final. No nĩ ngwenda kwĩra President William Ruto pongezi sana nĩ ũndũ wa ku encourage anake acio nao magetĩkĩra, nao Akenya magakiumĩra na njĩra nene. Ira tũrarĩ andũ I think 46 na kĩndũ, Thursday it was the same, na nĩ njũĩ na Sunday no tũgathiĩ first nĩ ũndũ wa kuonania patriotism, wendi wa bũrũri. Sunday nĩ quarter final. Sunday nĩ group, nĩ macindano ma group tukĩrĩkia tukarĩkia na Zambia. Rĩu oneyo rĩ iyo rĩu nĩ kunogia timu iyo nĩ kunogia timu no nginya tukĩrĩkia no nginya fixture cithire na makĩhũra mainokie no mita na icio nĩ indo njega koguo reke tukama encourageaga as a show of patriotism na nigetha tuonie mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ingĩ ĩrĩ matũra-inĩ atĩ ũhoro wa taranda nĩ ũhoro ũngĩgũtwara gĩkĩro kĩa igũrũ na no ũgĩtuĩke millionaire instantly. Na nĩ anake ti ngũciria hĩtahĩtano ici itirarehe athaki a mĩbira ta akina Michael Olunga arĩa mathakagĩra thĩ ciana Taylor Dutino na nginya Ziyech. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩa CHAN rĩ nĩ kĩa athaki arĩa mathakagĩra Africa o timu na irabu local clubs cia gũkũ ũguo. Akorwo uthakagĩra irabu cia Ngeretha, Europe na kũu na US na Saudi Arabia ta Michael Olunga ndũgũthaka gĩkĩ, and most probably nĩkĩo tũramahũra mũno tondũ athaki aitũ aingĩ matithiaga nja. Ũngĩrora timu ya Morocco, athaki aingĩ a national team ya Morocco makoragwo marĩ athaki a timu cia nanja. Ona kĩo tũramarumia ko mararĩ gũkũ reke ngĩkwĩre tũngĩkũnjĩtwo nĩ kũrĩ na athaki nĩ Amrabat Hakim Ziyech ndacirĩ ngĩrarĩ tũngĩkũnjĩtwo no nĩ tũrageririe mũno my friend. Ningĩ nĩ anakĩageri tũtimoĩ no nĩ marathaka wega, nĩ marathaka wega na twagĩte kũmamenya tũtigakĩmona 27 ĩni na ti atĩ tũtimoĩ, andũ aingĩ nĩ mamoĩ, rĩngĩ nĩ andũ arĩa matathiaga mathako-inĩ matamoĩ. Aingĩ nĩ mathakaga Tusker FC akarutu no nĩ moĩkaine kũrĩa irabu icio irĩ, andũ nĩ mamoĩ mũno. Koguo anake nĩ makorwo koguo indo ithiĩ na mbere mahota gĩkombe nĩ matandatũ nĩgetha tũthathaũre mũthuri ũyũ hati ũndũ ũngĩ nĩ ũtana nĩ mĩtũki ũtana ũngiuga gũthathaũra rĩ nĩ hekũrehe kĩnjimo ona ti mbeca ciake angĩkorwo nĩ mbeca cia bũrũri ikũhũthĩka tondũ rĩu ndĩrerwo kwĩna timu iria nene gũciga atĩ nĩ irarora mũno kũgeria gũ-scout talent na twĩna mwĩhoko cia na kĩu no kĩndũ kĩmwe kĩrangenirie na gũkĩrorwo njĩra ĩngĩ tanakinyĩta ũhoro wa kana andũ hihi nĩ kũrĩ ũndũ angĩkorwo miro nĩ kuoneka kana andũ makĩrwo atĩrĩrĩ nĩ twamũrĩhĩra mũtonyi tondũ nĩ kwĩna andũ ndĩronire nĩ mararangana mararũgĩra igũrũ, angĩ nĩ maratemwo nĩ makĩenda nĩ ũndũ wa wendi wa mũbira. Nĩ ngwĩciria hihi harĩ njĩra ĩrĩa hihi ĩngĩrorwo kuona kwanja rĩu ndĩrageria kũ imagine twa qualify rĩu quarter finals rĩu ũcoke uge atĩ andũ arĩa mekũingĩra mena tigiti nĩ gwethwo njĩra andũ tondũ nĩ marenda kuona mũbira. Kĩgĩna no kĩoywo tiguo kĩgĩna no kĩoywo arĩa mekũrĩha no wega no gwakinya mũthenya ũcio reke tu andũ magatonya o ũrĩa tũtonyaga hĩndĩ ya kwĩhĩta gĩturwa gĩa president andũ mathiĩ mwana mũbira. George Gicini, karibu sana. Thengio ihura ũrĩ oho? Ndĩho wega. Ona ndagwĩtĩra rika ndĩrakwĩrire tondũ tũrĩ akũrũ nawe tũgetanake wana to tũkĩmerire ũrĩa gũthiĩ andũ ũraigua akĩrĩ atĩ tũtirĩ twaikara ũguo akena mũno oka gũthũya ũguo ĩratuĩkire nĩ generational tũnyuaga caina nake kũrĩ gũkĩra ndĩritũ na niĩ ngacoka ngacokwo magenia mũno tondũ
andå aya rä matigätie mä aka 10-15 moyo thamaki ti rä u mararuta kå nä rwona må gå nda å ngä gayo muthuri muoyo nä wiru atigaga naguo gä cini nä akwämenya atä rä rä bå rå ri na waganu ti må gå nda no atä rä rä gä cini taugä ndakå rora rä ĩnduonanĩtie harĩa ũngĩthikwo ti kuonania mũgũtirĩ mũndũ ũtoĩ harĩa agathikwo kinya mwana wa rũkenge maũndũ makwa nĩ complete rĩu tau ndionire speaker wa ũrĩa warĩ speaker kũrĩa Ndugai gũkĩonanio haha kũronekaga tarĩ haha hakuhĩ ndiũĩ kana nĩ nyina kano haha tarĩ ho angĩenda kũhurũkia mũndũ akinyia mĩaka 70 ndabatiĩ gũkorwo akĩonania kũrĩa thirikũ actually mũndũ wa mĩaka 70 no 30 years to maica manjagia 40 koguo na ndakoragwo mũkũrũ nĩ wa mwaka ũmwe gĩcini mũndũ wothe wĩna ũtonga below 40 years nĩ ũtonga wa kĩhĩ na mbũkũ ũthiraga kĩarua mũthenya ũrĩa kĩhĩ kĩarua mbũkũ nĩ gũthĩnjwo ithĩnjagwo na kiugũ gĩkamwo mũndũ koguo maica manjagia nĩ ndagĩithia eroreri ainoro wera kuga wa mĩaka 20 no I'm 22 years na ni tunyamũ tũrĩa ndĩna tuo nĩ thungura na mathũnga tiguo wĩmenyerere mũno atĩ ongotongoria tũkawoyonga mĩaka 10-15 ĩgũka tũgĩkũrana ũrĩa tũkoretwo tũgĩkũra inyuĩ no inyuĩ mwatwĩrire ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ atongoria a rũciũ rũciũ rũu nĩ rũkinyu na nĩkĩo twĩ matũũra maya na nĩ no tũrĩũrania atĩrĩrĩ kĩũria nĩ atĩ wĩthĩ tondũ ndĩramona megũkũ rĩ nĩkĩ maraga ciama ciao njigue mena ciama ciao tondũ maita maingĩ tũrona either marĩ thĩinĩ wa ciama cia thuri kana cia manyina mao akĩrĩ kiugo kĩu ndĩratĩtĩrithia rĩu rĩ ngwamba kwambĩrĩria na kĩũndũ kĩmwe ũrĩa ODM tũndĩra remember ndeto ici cia SG wanyu na broad based government rĩ tondũ nĩnjũĩ nĩ moragia na mũthee nĩtiguo mũthee ndaria ũhoro wĩgiĩ former prime minister mũrĩ thĩinĩ wa broad based government tondũ andũ matiramũtaũkwo na tondũ wĩ mũthuri rĩ ĩyo wagweta rĩ by the kũgũrũ wa mĩaka 22 kici nĩ kuonania wĩ wa mĩaka 62 nĩtiguo tondũ tũtaraga mĩaka itũ kuma 40 na ũtarĩ matukũ marĩa mĩaka 60 mũndũ akoragwo akomete mĩaka 20 toro ũtekũruta wĩra koguo nĩ kuonania wewe wa mĩaka 10 ndirĩ mũkũrũ wĩ wa mĩaka 11 nĩtiguo 11 years mũtũrĩ wa mũndũ akoragwo akomete nuthu rĩu rĩ mũrũngia nĩkuo ndeto icio kĩũria kĩu ndakũria rĩ ndikoria rĩngĩ mũrũngia kũmwe thĩinĩ wa thirikari kamũtie thĩinĩ wa thirikari baba aroiga atĩa tondũ onakorwo SG nĩ aronania maũndũ mataratwarana na kĩama gĩa kerĩ gũtirĩ kũndũ aratwarwo wa mbere yambe njarie ũhoro wa SG no warĩ harĩa KICC he maũndũ mabangĩirwo metagwo 10 point agenda nĩwe wacainire na nĩ mararũĩra mathi na mbere wa mbere nĩ macainire ũhoro kinya wa ithurano IBC ũcio nĩ tik Friday mekũrĩa Homa Bay mathiko-inĩ ma PBSO president nĩ oigire nĩ aroigire nĩ mekũrĩ handũ ĩyo nĩyo point number 2 tũrathiĩ o tũgĩtindĩka Sifuna aranegenio tondũ maũndũ marĩa eranĩire matirahinga wa mbere ũndũ ũrĩa twetereire mũno tũu nĩ mũrata wakwa nĩ tũkĩaragia nĩ abduction na extrajudicial killings na tũrona nĩ ihũahũĩte maũndũ marĩa mandĩkanĩirwo nĩ ODM na UDA ma gũthondeka bũrũri ti maũndũ ma gũthira mũthenya ũmwe na nĩkĩo ũrona kĩama kĩa ODM ti gwatũkagĩa tũkĩte nĩ maũndũ macio tũrenda mahinge na nĩ marahinga na njĩra ya wa mbere kũgũrenda kuga ũguo Sifuna aroiga rĩ ũguo nĩguo Odinga arenda ĩyo nĩ opposition ya kĩama ĩyo nĩ opposition ya kĩama although kĩama kĩa ODM nĩ kĩrĩ internal democracy rĩu hĩndĩ tũraikarĩte na mũthee hau na athuri angĩ maragweta ũndũ ndĩrakararia ndũnaingatwo mũthuri ũmwe aranjũria atĩrĩ nĩkĩ ũrakiuga mũthee aramwĩra aca reke George oige ũrĩa aroiga ndikũmũria
tondu ena haki yake ucio niguo thii wa mbere wa kiama nikio ndiretigera na kiama iga kiama kiria kiri kiao tondu na tagia ni kia mundu ni agukwira ni egutwira no gutire kindu kina democracy ki democracy ta kiama kiu kia muthuri ucio na kiuria kingi giakwa ni atiriri kuratukana marathondeka kiama kinene makiria tondu mugakorwo mwe na thirikari 2027 na ate baba ndararugama gite gia president ni mekunyitana na mena joint parliamentary group meeting nigetha mathondeke miaka ino iri maundu maya mothe ri marorete general election ni ta GNU twinayo government of national unity tukanyitana nigetha bururi uyu gutiri kundu ngithie kogo parliamentary group re ikureria Kenya Kwanza na manyitaga president nigetha na broad based ya nigetha riri kwina nyamu ya nandiko ya he maundu marenda kuhitukio mana hau akiri ne gututariria tondu ODM yokire thirikari-ini inyitirire bururi na he handu ngwenda kwirathikiriria neroreri ati Raila ndatonyaga thirikari-ini ati nigetha agairwo ni uri ni haria bururi waikarite uririkanaga ati Gen Z mokite gwe Tuesday mweri 25 June last year na by Friday tukiona jeshi Nairobi na Saturday ucio ni undu uria munene watumire Raila arie na thirikari na ni aroigire wega muno we ni aregete akihurwo thimu ni Uhuru akirwo uguo kurorete no otigarite mundu senior muthimu ikare thi muthondeke bururi tugutire kindu kibata wa ihura ta thayu ona tiga thayu wa bara kinyongethi gwaku kwaga irio gutuike mutire na irio koguo waiga twatigaria mieri 24 andu matura maugaga githurano riu twatigaria mieri 24 24 months twatigaria 2 years iro andu matura makiugaga githurano twatigaria 24 months na we ndwina giti urenda we ndienda giti no ni ngwenda kwira eroreri na njira na kia marenda kurugama ati miaka kuma thirikari ino ya thurwo ri yekite campaign 4 years ino egi na ithuĩ tuingire campaign-ini gutiri kindu mauti Kenya tugakorwo nakio taru ni ndiramakire muno ndona andu makiheo nduthi makiheo ndu cia ndiramaka muno ndiramenya China ni yatonga tondu guku gutiri kindu kiuma guku indo icio ni kugurwo iragurirwo koro ciuma guku ri industry ni igiakura tondu icio ni irenda spares ithe icio ni irenda spares na bururi no ukorwo ukigenerate mbeca nyingi muno tondu kindu kiria tutura twetereire ni industries industries cio ni ciaremire ungithie na industry iria tene andu matietikagirio guikara mwena wa industry iria tondu kwa yurite ndogo ni iganda ni gutire ndogo ciukaga tondu iganda ni ciekire atia ni ciahingirwo korwo thirikari no icirie horo wa cottage industries indo ta toothpick ati ciukaga na meri itiagirio igiuka na meri ati ndo kitheki muno ona hena muthuri twaria nake etagwo ni principal etagwo JJ Kimemia niwe urugamiria TVET ya kuria gicogo wana he idea ngioka ya genia muno ya home industries counties encourage home industries tunyamu turia tungikorwo tugithondekwo indo cigacoka ikoyo hihi na county gakiga mbeca ikagurira andu muco wa muri hari tumaundu turia indo iria marathondeka gucia na idea ngugweta muthuri ti Kimemia twaririria horo igi hari governor ngenda guthikiriria na gituthikiriria ndirigie nawe ni undu wa kiwatho guturanie kiwatho tweha ni agweta 10 point agenda ni agweta horo igi nandiko aina maundu maingi agweta na riu Robert no igua ria ne mehariria mena parliamentary group na kuna andu maragereria kuga he baba na riu kuguru ukikaigua andu meta parliamentary group riu ni kunania ni mambiriria gwebanga so we have one formation na yanyu kihana ate thank you itanacokia kiuri kiu ngwiciona ni
ndinagweta ũhoro wa Harambee Stars njuge nĩ ũndũ tũronire ũndũ mũnene timu kũhota mũbira ĩna andũ 10 na tũronire spirit, the Kenyan spirit, na tũkwĩra athaki acio mathiĩ na mbere na gwĩtũma. Na CHAN nĩ tournament ya ũrĩa wakiri ugire local talent, na nĩ ra expose talent, na nĩ tũrona twĩna talent na acio nĩo marahota gũtũtwara atĩ nginya nĩtũgũkinya quarter final. Na nĩ ũrĩa tũrathaka tũretĩkia angĩkorwo no tũhũre Morocco twĩ andũ 10, ona twĩ andũ 11 quarter final no tũgathiĩ semi, ona final ĩyo no tũgathiĩ na baadhi tugakorwo tũrĩ andũ 10 tugakorwo tũrĩ andũ 11 no ira matirarĩ tunire mundu no ngwĩciria niona ndĩrona tũrĩ andũ 10 ngwĩciria ona tũrĩ andũ 10 nĩguo tũrahota wega tondũ timu ya heo red card ĩrĩa nginya ndagĩka ya mũico rĩu kuguo na final tũgathiĩ tũrĩ andũ 10 rĩu mũthako ũcio wathira ũrĩa rĩu harĩa heirairwo red card rĩu mũthako ũcio ũngĩ ũroka magoka marĩ 11 ĩyo ĩkorwo punishment ya mũthako ũcio marathaka nĩ discipline na integrity ucio nake ndagathaka ĩyo ĩngĩ njoke harĩ kĩũria kiugorie kĩa ODM na Kenya Kwanza kana thirikari ya Ruto, President Ruto. Wa mbere nĩ atĩ nĩtũronire Raila Odinga akiuga one term so what. Ũguo nĩ kuga atĩ ODM ĩ thirikari-inĩ na ODM ĩno noyo yaingĩrire thirikari na ĩgĩthoga thirikari, na kumania na hau niho His Excellency Rigathi wa Gachagua aingatĩirwo. So ODM nĩyo nyitĩrĩire President Ruto, na nĩkĩo ũrona President Ruto maũndũ mothe nginya devolution conference ĩno ĩrekwo gũkũ kuma wiki ĩno kuma ũmũthĩ kũrĩa Homa Bay ĩrekĩrwo Homa Bay nĩ tondũ nĩ arenda gũkorwo akĩappease andũ arĩa kana the support base ya mũthuri ũgwĩtwo Raila Odinga. Hatirĩ na thĩna, no he kaũndũ wa gweta ka 10 point agenda nyamũ ĩrĩa macainanĩire kũrĩa KICC rĩrĩa mageithanirie. Na maũndũ macio ngĩrora some of the things iria ci 10 point agenda-inĩ nĩ arĩa mathiĩ maandamano matikaoragwo, maũndũ macio mothe me gatiba-inĩ. Tutirabatara gũkorwo atĩ na kamĩtĩ ĩngĩ kana kĩ. All the procedures that the government yagĩrĩirwo gũbuata ciĩ gatiba-inĩ. Koguo kĩrĩa ithuĩ tũrahoya ta mũng'ethanĩro, reke thirikari ifuate katiba. Maũndũ maya maonga 10 point agenda, onga 5 point agenda, mau matirĩ harĩa marĩ. Reke gatiba gafuatwo ũrĩa kagĩrĩirwo. Nĩtũronire rĩrĩ mbeũ njĩthĩ mararĩ na mĩrũrũngano. Nĩ kũroragirwo ciana nyingĩ mũno. Na gatiba nĩ kahete o mwananchi haki kana right to life. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkinya atĩ andũ arĩa maroka kũũria ciũria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, kĩrĩa kĩramatũnga nĩ kũragwo, na nĩtũronire nginya president akiuga ona marathwo nginya magũrũ maunĩke. Koguo ma nĩ maũndũ marĩa tũrona thirikari ĩreka matagĩrĩirwo. Ona 10 point ici agenda, na nĩtũronire wiki ĩno ĩrathirire president araugire nĩ athondeka kamĩtĩ ya andũ 5 arĩa makũrora ũrĩa ningĩ 10 point icio agenda cigwĩkwo atĩ. Ndenda kuga atĩ ndona ta ũhora kĩũria gĩakwa ona gĩtiuma kũ gĩciria ndonanyita gĩcinire oigao marĩ broad based na meharĩirie gũthiĩ gĩthurano. Rĩu na ndakũria atĩ na inyuĩ mũng'ethanĩro rĩ mũharĩirie atĩ? Well, nĩ twĩharĩirie nĩ tondũ rĩrĩ tondũ ta kũroneka rĩu rĩ kwĩna ta mĩena rĩu formation ya siasa rĩ nĩ tũroneka rĩu tarĩ ĩrĩ. Yes. Mwena ũcio ũrakĩrwo nĩ wa thirikari na ODM na Baba na andũ arĩa angĩ. Rĩu naguo mwena wanyu wa mũng'ethanĩro rĩ ĩ tondũ rĩu andũ matigutira makiuganĩrĩria rĩu nĩ mweri 10. Yes. So na inyuĩ road to 10th mweri wa 8 rĩ mwĩbangĩte atĩ? Ithuĩ mwena wa mũng'ethanĩro twĩna kĩndũ tũreta United Opposition. Kĩama kĩa mbere nĩ DCP kĩrĩa niĩ ndĩ mũmemba. Kĩu kĩngĩ nĩ kĩa mũthuri ũgwĩtwo His Excellency
Kalonzo Musyoka, twina mundu gwitwo Madam Martha Karua, twina Natembea, twina Eugene Wamalwa, na iyo niyo United Opposition. Na ihinda riri Rigathi wa Gachagua atari bururi-ini ni turonire ni atigeire atongoria, umwe wao ari ta senator wa kuria gwitu, senator twendete muno ugwitwo Senator John Methu. Na koguo ni turehariria na no turathie tukiaragiria muingi, onoko rimwe riria tuthiite kwariria muingi ni turatungwo na haro ni thigari, tukahurwo tear gas kuria Murang'a ndari kuo, ngari na ni njui ni mwaribotire ndeto icio ciarathukiirwo micinga rithathi, ona no Ngai wahonokirie nginya Senator Methu. Koguo ithuĩ ni twihariirie na no turathie na mbere na kwaria, na nikio raigwo tukiuga atongoria cio itu anene, the principles, ni mehitite na makauga magathie maikare thi macire na magatunengera mundu umwe uria ukarugama na cindane na kiama kia President William Ruto na Raila wa Odinga. Abo ngorwo hau. Yes. Kiama gitu ndari uhoro wa miaka iri. Kiama gitu ni yakinya 2027 na Raila ni aroiga 27 ni akiri kuo thirikari iganira. Akoiga twakinya hau ri ni tukamenya uria tuge ikaige cinia gukana maguta. Aca waihura tahe appoint nyongereka jugi atiriri no kuhe mweke gicini. Okay to gukuhe mweke he kaundu gutirihaga guko rauga atiriri formation. Yes. Uraigua ta mukaruguria presidential candidate ni muthuriti Gachagua akiuga we ni akorare presidential candidate. Yes. Na gutire undu ungimugiriria kurugama. Yes. Ucio niguo murugamo wanyu. Yes, kiama gitu kia DCP twina candidate witu uria ni His Excellency Rigathi Gachagua na ni principal tari agita President Kalonzo, former Vice President Kalonzo Musyoka, na Martha wa Karua, twina muthuri ugwitwo Eugene Wamalwa na Natembea, aciothe othe mena matanya ma gugatwika president. Ega kweri mugacokanirira muthu riu tugacokanirira tumahingire handu mariane ciongo matunengire mundu uyu mundu umwe na nikio turauga ona riria turathie kuri muingi ni turamuria tungikana munengera ng'ania tumwire ni Rigathi wa Gachagua kana ni President Ruto mugathura u magatwira oko ni Rigathi wa Gachagua ni tiki ni Kalonzo wa Musyoka na Ruto magatwira tugathura Kalonzo wa Musyoka ni tiki uguo no koguo ithuĩ ni twihariirie na twirindi na ni tuguthio na mbere kuhinyiriria muingi ati tutikwenda thirikari ya kuraga ciana na nikio tuguthie na mbere kumera mathie na mbere kwihariria nigetha tugikinya githurano kiri kiroka tukaingata thirikari ino na ituike one term. Wakiri riu nindaroreire muno muthuri wetagwo Kionjuri muthenya wa ira na ena kaundu ndaiguire iga ria gwakinya mieri 6 ya mwisho ri mundu nakenda kwariria nyumba iguru aririe kana ngari iguru to riu gutiri mundu wakorwo na mwana mugongo hindi ari horo igi kuma mieri 3 ugitara kuma tha ici ri so 24 months weheria 6 months is 18 months. It's 18 months kugura ugate auga na mwaka umwe na kitu Kenya February 27 tatuika objective okay ka nandiko ni guka kande guka ka principles icio iragwetwo ukirora ri formation ici ri ciina new faces kana andu mana korwo thiini wa thirikari na mena history kwina ene surprise o mwena uria ungihota ri kwina undu mugeni tungiona bururi uyo kana andu aya othe ni andu mana korwo thiini wa thirikari ndari uhoro wa miena yethe na president guku nginya gacini riu mari na mwena uyu ungi naguo opposition guku nake Robert mari kuri na mundu mugeni atuge atiriri ta kuna ateria mwe ndirona mana thuro magathurukwo ndamathikiriria ndaitara mahostiri ngona ta gutari undu mugeni ngona ta tare na chama ngona ta kindu gwethaga kigeniri ngona is a spent force formation cigiriri kwina ino ndu mugeni ingikira bururi uyu nditu njukaga haha ngakwira atiriri andu aya othe
they belong to the same place. Uga WhatsApp group. Same WhatsApp group. Na tiga no haria intendaga kwira barathi nĩ ithatu tondu ni ngwiraga haha gacoko kanjuria kiama gitu kiha na gicinini augire uguo. The young people a bururi uyu mena murengo wao na to nginya makorwo na kiama hau ni ndarikia riu barathi icigiriri oigate how do you record oigate ate no ndakwira young people mirengo ri ni tatu. Okay. Murengo wa mbere ri ni uri urathana uru. Murengo wa keri ri ni uri opposition uraugiriria no wihuirie thakame miromo taria me thiini wa thirikari. Murengo wa gatatu ri ni mbeu njithi iria irarora andu aya othe ikarigwo atiriri bururi uyu ri uthiite ku na no marenda gututwara kona haria tathi muthondeke kiama muke no nginya tuthondeke kiama na ni ndimoragia kaingi to nginya tuthondeke kiama tondu ona William Ruto tumwiraga kaingi ti kwenda twendaga ume wathanini ona Raila Odinga ona aya angi agacagua na Wamaro othe aca twendaga tu o meke uria kwagiriire na ni tumeragwo uguo ona hindi rio tware June 25th last year 2024 na wale maandamano mwaka uyu June 25th next year June 25th riu ikari ate na guti no ndwe tithiria ti ati tuke no tulioka no muga celebrate tugacoka nginya mwaka wa githurano ndwe tithiri mugathi nginya ndo magithurano kia mweri wa 8 2027 tugakorwo kuo na it will be devoid of uria magakorwo magika na mirengo yao iguru wa ngari no ithu no tugoka na ngwiraga ni undu wa riri na Mheshimiwa William Ruto he missed our point by a mile. Ithu ona tutiare na bata na ite cia ma CS kana kindu kingi giothe ona kana giti giake twari na bata na kindu gitirwo good governance na twatindaga tukiugire twenda wathani mwega wathani mwega agarurukire na guko agithia gietha expert agicini makimurehera ma experts no menye there is also an expert thief ni kuri muici expert muno nikio ni kuri muici kagwaru ni na muici wa kawaida riu ri ndenda gucoka riu haria tondu riu hau ni ngwambite kwehera no ni ngwenda gukwira barathi gako ithe cigana koguo muruga ate wethe we haria na nduri na kiama ithu tutire okay na ndati ate tutigakorwo kuo tutakuwa hapo okay na umenye ona mirengo eno yothe yeri mathi mari kia guikara board room mokaga riu ground gukumetaga ground ni ithu mokaga magakora ground gutuhoya kura na ituguraga thina witu no uyu no kwaga mawira na kwaga mbeca wikoragwo ndu ucio no guo riu thina witu no ucio na thina ucio ri ni turathegea ni tukwininira maga gutuninira riu ri ni ngwendaga tucoke riu hari kiuria giaku kia mirengo eno yeri ati andu aya othe ri ni mahanaine wa mbere from a professional point of view Mheshimiwa Rigathi Gachagua ri dina thina nake no kurugama presidency whether he can win or not is another issue no kurigana na watho thaici until arikia appeal ciake no arugame but it defeats logic Rigathi Gachagua kurugama na ni agufatara very good and proper legal advice undu ucio ungi ndianjiriria na opposition oiga thaici thaici no arugame tondu ari na macira igoti no he starts in pitch but he has a case in court so he only needs an active court case. Yes na active court case ni kugata your process ya impeachment it has not ended okay no natali Sonko na exhausted ciothe so he cannot vie no ni tulio katwariririe watho wa impeachment haha wega na nginya wa bora and why amweri ta Karungo Wathang'wa Karungo Wathang'wa was impeached in Kiambu magicoka makigonya watho haha agitikiria rugame no ni tuliaria ndajiriria hau ka opposition njokirire opposition ndemere atiriri ni woni wakwa united opposition ni no maraugari na ni free advice na ciuria very critically ni marauga ni makehingira handu
macokanirire mariane ciongo maumire na mundu umwe kumira na the best candidate is one thing na gukorwo na willingness moingira hati haria ni mukuiguana is another thing na ni dikire murathi no matikaiguana maremetwo kuiguana haha Meru by election umuthi uyu kiama kia DCP na kia Munya PNU marakonyorana gukonyorana hau candidate wa by election wa MP wa mubunge kuria kungi guothe DCP rathie kahanda wa Maru akahanda DCP kahanda Munya akahanda DCP kahanda Karua akahanda ndwagiriirwo gweterera ati mbura no nginya yure na ni uramiona hari egiuka na matu ni maikire ate riu hau ndirona that united opposition ikinyanira na no nginya andu aya na hehindi twaritie haha makorwo na kaundu ka mwanya ga gukorwo ati wendi wao urithi na wendi wa bururi uri iguru muno nigetha muhagahota kuruta one candidate kedothi haria thuria mari thirikari-ini na uhoro uyu wa 10 point agenda cia Nadco na jurie bwana Gicini atiriri kai mariganirwo na ihenya atia ni maundu ma Rivayara ni maundu ma abduction na ici cia kwara na kekingi na kai maundu mauri kai maundu mau matari agent tondu makiwa ni sawa ni tuguthondeka kamiti turikaga maundu ma kahora tondu abduction na maundu mau ni marathi na mbere andu aya DCP tithiri maturaga marumagio especially Methodi kana ni rithathi cia jure yake ka rite ya tractor rithathi na kiria na nyamu ino ya ndogo joke jurie Gicini atiriri tondu Nadco report ni yari na recommendation ya kuruta VAT tugiuka haha ri Nadco ri he andu taumite na niho thiro ta ODM yariganirwo taumite handu haria turi thaici ati economy yathukite fiu Nadco igoka ikauga atiriri na Raila niwe wambiririe ndeto iyo ikauga atiriri reke turute VAT 16% to 8%. That is I think point number 6 ya economic revival. Nadco report igacoka ikauga atiriri nituguthondeka political hygiene turehe uhoro wa ati ciama ni itige kuguragwo muno tuguthondeke party democracy na to strengthen ciama na ciama itige kuigagirira ire inge especially ya maathani-ini tondu kiama kia DCP ni kiraigirirwo ri ODM ikirite ogwira uga maundu mani tureka kahora no riria yo yaigagirirwo andu makiriagwo ri hindi ya mari Azimio ri ni mahorerete na ni marehire thina muno no riria maruga ri ni mauga ni sawa Nadco ni yathondekwo na gutiri mundu Nadco report iyo itateithagia because it was all of us as a country ginyagia thaici thina wa Wanjiku thaici na Mheshimiwa Raila Odinga na ODM ni atiriri kai wariganirwo ni agency ira twari nayo tuli na agency ginya thaici the economy is not going on well no nigukiraki ni economic empowerment no thayo no hallelujah na miaka nino itigarite in fact date watara uga is 18 months to meria ngiri kai mugieterera ginya ri uyu wa VAT mutiaragiriria horo wa political parties hygiene kiama kia ODM ni kiega muno internally and internal democracy 100%. No ni matigire gututengereria Mheshimiwa William Ruto nigwenda Mheshimiwa Gicini agicokia acokie turie tu no Gicini hena andu marauga atiriri babare ndauwite anybody wathani tondu arugamite maita matano na andu makamureka koguo uria angienda gweka ucio ti thina witu to ndari aheo wathani itigu akeofa koguo aroigua kaneka support o mwena uria angi support ati ndari na mandate ahetwo ni Kenyans ya gwika uria marenda ona mundu ikiama giake gawe as a person ri arugamite maita matano itugu na karegwo ni mwingi ona kondra nire wanga hitukia no ehene ona kaka na mirio cia
agwĩtia akauga atĩ we nĩ moĩ nĩ mahotanĩte kandũ nona guo guo na gĩcini ndagĩokĩra no rĩu hau ndĩroka harĩ rĩrĩ ũkaigua baba nĩ athiĩ AU andũ makauga tũtikwenda hĩtũke kana tũkwenda hĩtũke acoka gũkũ kaigua nĩ aramererio mata nĩ andũ no akinya gwĩtia gĩtĩrĩ mũingĩ rĩ ũkarega kũmũhe kura nĩ hau wĩte Kenyans anything gĩcini nguga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtũra hamwe wakiri aciarirwo nĩ nyina na ithe agĩthiĩ natharĩ agĩthiĩ secondary agĩthiĩ university no kaĩ ũretwo wa baba wanyu baba wanyu nĩwe ũthĩnĩkaga gũthomithia nĩgetha ũkĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ Raila Odinga kũrũgama maita matano ona rĩu arorete mĩaka 3 I think February next year gũkorwo na mĩaka 3 rĩ niĩ onagwa nĩkĩo onaga ndatithagia tondũ ikĩro cia democracy mũno electoral nĩ icenjagia na nĩkĩonire 1997 twarĩ na IPPG Inter-Party Parliamentary Group tũgĩũka na Kibaki tũkĩgĩa thirikari ya National Unity tũgĩũka na Uhuru tũkĩgĩa nayo na ĩno ya Ruto tarĩu KK yehĩta thirikari yehĩta gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga rĩ mĩeri ĩyo matiarĩ na chorus ĩngĩ tũtikwenda nuthu mwate tũtingĩna ĩyo nĩyo yarĩ chorus na matiũrĩtio ũngĩthiĩ mũciĩ ũkore kana kakwĩre tiko karĩire cukari no mũhaka ũmenye cukari nĩ mũgũ atĩa nĩ mũrĩe Raila Odinga nĩ magũtirĩ kĩndũ awĩte mũndũ no nĩ arĩ na thirĩ wake we mwenyewe wa Kenya ĩno contrary na ũrĩa andũ moigaga tarĩu andũ moigaga ndendaga kũhota we wakiri ngakũria atĩrĩrĩ nĩ arĩa atangathwo akaga kũgĩra certificate ndarĩ atangathwo no nĩ arĩa ahota akaga gũtangathwo whichever ndoria atĩrĩrĩ anahota akatangathwo ithuĩ mwanahota arũgamĩte matano no rĩmwe agwĩte andai ona akĩrĩ TV ndĩroreire arũgamĩte matano no rĩmwe agwĩte ayao nĩkĩ kanetekagira kwaga gũtangathwo ya no there aiywo rĩ bũrũri ndũrũgamaga karũgamĩte maita maigana 2007 ajĩtio 97 no 97 ndonire kĩndũ kĩu nĩkĩo ahotirwo icio ingĩriganĩrwo nĩ cio ciothe tũrĩte ciothe ona njiguaga mũkiuga mauti Kenya gwĩkuranga maka ngakwĩra Raila Odinga kũu kwĩ Ruto nĩ ũndũ wa mwathanĩre tondũ tarĩ mũtungatĩri angĩrehwo kanitha arege gũkorwo ndaratungata kanitha ĩyo wega rĩ nĩ ateithagio nĩ athuri arĩa me kũu kinya arĩa retired Raila Odinga ona no age kũrũgama tondũ target itũ rĩ nĩ kũmũthirĩkia tawe hokiri ũrĩa thĩ VAT nĩ oigĩte gũithio karĩ we yangĩkua he maũndũ mũmũheaga he kamũrigo mwohire wega mwĩga package mwĩkaiga thito gaka nĩ kamũthuri ũrĩkũ atĩ tarĩu mũnene wa Rũraya rĩ aroiga Raila nĩ mũthiru akoiga sadi ĩno ĩyo ĩngĩ angĩera Raila thĩ ndagũthaitha ũkamwena ũrĩkũ na nĩ ngũkũririkania mũndũrũme atakuĩte rĩ ndũkanamũthike Kibaki na Wamarua na Ngirũrĩ manyuĩte cai panaviri kinya makaga mũndũ wa kũmarĩhĩra mĩaka ĩyo no Ngai wagĩũka Raila akiuma hau agĩthiĩ harĩ akĩrora Nyasaye ũguo na ngĩrora Kibaki angĩona haha nĩho ngugĩra Kibaki toca no Kibaki ndekĩte kambĩ immediately atangatha ũguo rĩ Kibaki akĩona accident agĩtwarwo Rũraya agĩcoka gũkũ Raila ndoigĩte atĩ Ruto nĩ candidate wake nĩ kuga aroiga kĩama gĩake nĩ kĩranyitĩrĩra thirika nĩgetha maũndũ marĩa moru rĩ matigathũke mũtararĩrĩria maũndũ mau nĩ tũrarĩria na njĩra ĩmwe thirikari rĩ ndakwĩre hana thoguo kahora maũndũ ma thirikari andũ makiũragagwo gĩtigũtĩrwo he commissioner wetagwo Gacanja wa rats ndĩronire ena cira Laikipia no menya rĩ commissioner 1974 thirikari tigane rĩu ĩrahenania kagũra karamu ka bikiri thirikari yandĩkaga na karamu karangi
undu horo ucio tageka atia thirikari no iriria andu miaka 20 no horo ucio ni ukahi ni ukahinga riu mundu etirwo Raila ri heka wira twa muheire na tukiugaga ka twarikie gwathana ri ni kwari wega niko turi munengagira. I'll give you an example. Moi ni onire Raila ni mwega makirutithania wira no makera Raila ni muru Kibaki taguo Uhuru taguo na Ruto taguo. Taru wahiura kwira gici ni ona ndari mbeca ona tutigithinange kundu no ukabuciri-ini ugatukora tukiria nyama nake. Thirikari ni iri wira o mundu thi no ri ari o wira wake gutiri mundu utari wira wake no ni muhenagio ati ni mwiku atia ni muru. Taru ya muthuri wathire kuria nyama handu akinagenia mumu erage mundu uri urathinangia nyama eno ni nyama ya muthemba uriku muthimeire kai mutari andu oru muno nyama nyumu mundu ucio urathinangia ri akioya tai yake akirenga uguo agithina mbere kurenganya mundu ucio akianjia kuga ati na nyama iyo ni yagira muno ni horo no ni kahiu gake ekire atia etigirire ndagathecwo nakio. Thirikari ino muroiga ihana etari ri ina gikuyu athad acagu imireika mamenesa make matire moima ma PS make othe matire moima and on top tukiongerera Kabogo tukiongerera Mutahi wa Kagwe na Muriithi na Likinyanjui. Thirikari ino ni ajieni ina andu no mundu umwe umite no aratura atiri kuria kurugagwo mandathi moru tundwenja nena cira ngathi igoti-ini akenda acoke kundu kuriku. Okay. For now nigura njuke kuri teke ngurie giki na ni kihana kia fitina. Baba gatuikaga ati ndenda kuhota to ndenda responsibility na itagwo warm corner ya opposition kuria wi thirikari-ini not we responsible. Tauthi kuicio ngirora ri maundu maria mothe marahurwo president na kiro thirikari ya President Dr. William Samoei Ruto no nake tinga ario thiini ati iyo neo philosophy yake ya siasa ya uri thiini wa thirikari no turi responsible nikio gucokia hari andu na tini hari andu marauga uguo ri ni kurigwo ka ni maramenya ura maroiga ni kaundu metheire. Baba ndariaga kaundu ga gwitheru matiugaga mani weno muroiga ndarienda kuhota na no wenda angikorwo ndarienda kuhota ri tariu ni oigire Kibaki tosha niguo agi support Kibaki maya mangiri agathikinya igoti-ini akahotwo ni ariaga guthi igoti-ini na wewe wakiri ni kaundu twethagira Raila tariu arathire EU turoiga uyu agwa tukanywa njohi tuite ruta tondu muramwenda guku heka wira mwa muheire permanent no rekendekie bona ihura kawira kaure tariu gatire na mwene ni ruramenya uguo gatire na mwene tondu riri no Ngai akiruta wira na njira ciake tariu rigathi atari kuo ri aya ngene ni ta me thabari maracuthiririo airport ndege kagukari ati baroria agacokari hinya uria wina rigathi thaici niguo wari na Raila hindi ya Kibaki tosha ucio wina rigathi na rigathi kawira kabu araheirwo ri ni egugatungata miaka ta 15 20 nigetha yake nigetha andu othe ri metikire guthie DCP toria Nyanza yetikirire guthie ki guthie ODM aboroga bya hogeshini atarere Robert yes kuratuika ati munene wanyu araumagarite onake akienda kuonia ayange that we are not equal. Itondu riri niire no ndathia na mbere gwika micemanio kana tukamuona hororite ageka micemanio yake ario wiki athirukite America ndigucie kwina muteti Kenya urweka micemanio teo yake athirukite state nyingi muno na atari gukuri kuroneka ungigeria gwetha mungethaniro ri no wethire na tochi gutiri ndu mune ure itondu ugitara micemanio iri areka ruraya na aria atigite acio watutariria haha ri yatuika tu ni wori iguru Daily tureke joke na gukwira kiama kia DCP tondu niwe mutongoria witu riria athire ruraya ari na program ciake na nicio arathie na mbere gutwarithia kuria na ni urona nginya ari ruraya
no arahe thirikari, no araimithia thirikari toro. Ona mbunge harĩ mathaa 3 kana 4 merĩ maikaraga makidiscuss Rigathĩ wa Gachagua. Ũndũ ũcio wa kerĩ nĩ atĩ rungu rwa kĩama kĩa DCP, tũtakũrora acio angĩ no kwa acio nĩ makomeire wĩra, no kĩama kĩa DCP nĩguo Rigathĩ wa Gachagua nĩ atigire atongoria akĩmera rĩu nĩ inyuĩ ndamũtigĩra wĩra ũyũ mũthiĩ na mbere. Na nĩ tuonete matongoretio nĩ seneta wa kũrĩa gwitũ Kaba Methu nĩ akoretwo agĩtindĩka wĩra ũrĩa Rigathĩ arutaga rĩrĩa arĩ Kenya, o Rigathĩ agĩtwarithia wĩra ũcio ũngĩ kana agĩthiĩ na mbere na program iria athire gwĩka kũrĩa USA. Koguo kĩama kĩa DCP Ndiritu Waihũra mwena wakĩo ngwĩciria ona nĩwonete gũkũ Kenya ona Rigathĩ atarĩ kuo nĩ gĩkoretwo gĩkuo na nĩ gĩkoretwo gĩgĩtindĩka thirikari ũrĩa ĩkoretwo ũrĩa kwagĩrĩirwo. Na nĩkĩo ũrona na ngwĩciria nĩ wonete ona thirikari ona atongoria Rigathĩ wa Gachagua atigire no ĩrenda kũmahatĩka, na nĩkĩo kũrĩa mathiĩ maratũmĩrwo thigari, makahũrwo tear gas, makahũrwo rithathi, nĩ tondũ nĩ marathiĩ na mbere kũthinĩka thirikari na kũarĩrĩria andũ arĩa mekĩrĩa. He kaũndũ Bwana Gĩchini augire, auga atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩwe waumire thirikari arĩ wiki. Mau nĩ maheni. Nĩkĩ? Kũrĩa guothe tũthiũrũrũkĩte ta kĩama kĩa DCP, especially gĩtarũ gĩkĩ gitũ Mũrĩma, othe marauga one term. Acio nĩ andũ mavũtĩire mbere, acio nĩ andũ mavũtĩire, acio nĩ andũ mavũtĩire kĩ? President William Samuel Ruto. Koguo onokorwo nĩ maumĩte tene no ona to makiumĩte utukaga atĩrĩrĩ nĩ kũmakinyĩra amakinyĩrire rĩu meha andũ nĩ marĩkĩtie nĩ ũrĩa ũngĩthiĩ mbathi-inĩ ĩkirĩtwo ũingĩre na ndarama mwanjie kũina no tu ite ciuma thiũ. Koguo kuga atĩ no Rigathĩ wa Gachagua aumire thirikari arĩ wikarĩ, ũguo tiguo kũrĩ. Andũ aya marehirwo kũrĩ andũ marĩ thirikari-inĩ ndĩaria ũhoro wa appointments cia thirikari. Gũcia Gĩchina kwaragia ũhoro wa mũingĩ, ekwaragia ũhoro wa mũingĩ. Andũ arĩa mandĩkĩtwo ndĩarĩ thirikari-inĩ one maingatirwo kama thirikari. Nĩ ingate aingĩ twĩna former attorney general nĩ ingatirwo, twĩna former minister Mithika Linturi nĩ ingatirwo, andũ ta Bae nĩ maingatirwo, Dr. Bae, andũ ta the other day commissioner Wambui wa Nyũtũ nĩ maingatirwo, andũ ta Senator Methu nĩ makonyirwo kamĩtĩ ciao. Senator Methu arĩ kamĩtĩ-inĩ ya lands, environment and natural resources. Senator Karungo wa Thang'wa nĩ ingatirwo kamĩtĩ yake. Ndĩndĩ wa Nyoro aingatirwo kamĩtĩ na akĩingatwo ofici, na rĩu tũronire ona atigĩtwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩyo no rĩu nĩ ararutirwo aratwarwo kamĩtĩ ĩngĩ. Aratwarirwo ya attorney general aingĩrĩte na kĩama gĩake no aingĩrire thirikari. Tũtirarĩ ũhoro wa kĩama arĩa marĩ thirikari makĩingatwo. Koguo hau hakuga atĩ no werĩ hau hatirĩ na uma. Andũ nĩ maumire thirikari ĩno, especially arĩa mamĩheire kura na arĩa mateithĩrĩirie kura icio cioneke nĩgetha rĩu arĩa marokire kũingĩra ari Gabogo acio nĩ andũ ona ũrona gũtirĩ ũndũ mareka, me hau marĩe masavu thirikari macoke more. Mũndũ ta andũ ta Lee Kinyanjui, Ndiritu wa Laikipia, acio nĩ andũ metereire gũkinya gĩthurano no makora moke mwena ũrĩa ũrarĩa nĩgetha makahota kũhota itĩ. No nĩtũramera angĩkorwo we nĩ wateithĩrĩria thirikari na nĩ wakorwo wĩ kũu rĩrĩa ĩreka maũru, ona rĩrĩa mũgoka tũtigetĩkĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ nĩguo twĩkĩrie. Yes. Ndaigua ũcokerete one time maita maingĩ mũno. Rĩrĩa mũraria na andũ acio nĩ mũramera atĩ gĩthurano nĩ kũhota na kũhotwo. Andũ nĩ moĩ mũndũ ahotwo ekaga atĩa? Well, wa mbere nĩ twĩkĩte mathabu. Ndiaria ũhoro wa tũtũirĩte tũmeke. Ona we mwene tauwe ugate we oigate nĩ warũgamĩte MC ũkona ũgakĩrũgama. Na mathabu gũtirĩ mũndũ ũtataraga kwanja ona Gĩchini matarĩte ũguo nginya ũhoro makoragwo nginya na kĩrĩa na ĩtagwo atĩa gũcia maĩ na talent centers rĩu ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ mabatiĩ kũmenya
wathi githurano wandike speeches igiri. Yes. One for concession, the other one for acceptance. Na gutikorwo na njira ya gatatu no ahotwo thigoti. Yes. Ni uguo. No nduri undu ungi ungika. Riu ri o mukiaragia maundu macio ni murera andu ate icio ikoragwo ire option o mwena either kana mwena wa thirikari kana mwena wa opposition kana mwena nginya wa anake na mundu aigua ta anake ona marathondeka kiama kiao marauga ate ni waingi marauga they are 14 million tondu uramwona na mutu he uhoro wa ma to murahenia andu ate ukata kona riu mwena kiama tutire twangorwa anake maria aya ithu tutirora kiama ona ko we DCP na we sawa riu ni ucio tondu ucio niguo tugaga atiriri thutha wa mweri 10 ni turenda bururi. Yes. Ni murabunjaniria ndeto icio tugetha atiriri no ni wega andu itu mukamenya atiriri guthiaga o ta bururi. Well, ucio ni undu ithwe tariu ona kiama gitu niki kitagwo DCP, Democracy for the Citizens Party, hena kiugo democracy na njira iriku githurano githiete otoguo wauga ni riria ndarugamite kura citiaiganire ni ndekire atia ndaiganirire na ithwe ta kiama kana ta opposition kungikana thiundu tuhotwo fair and square ithwe we are ready to accept. Kiuria kiria kinene turoria ni riri President William Ruto ri we ready one riria tugathie hare githurano-ini ri tuikie kura na muingi na tuhote tondu o toguo bwana Gicini auga ni mekite mathabu no ngwici mao matingiraga maitu tumekite na tukona ni maingirite. Ithwe twirinde tungikana citu cingikana kuigana ntugetikira no President Ruto na murengo wake ri eridi gukana etikira ni tuonete ona atongoria ria mathia nake Woman Rep ana kuria North Eastern ni ugire ona ciega kuigana ni tukongere mundu gwitwo Kamket ta oguo noguo ugire Oscar Sudi noguo araugire kuguo ni maronania ni monete already ona ni mekite mathabu mao na makona matiraigana nikio roigwa makiuga o matigetikira kuguo gicokia kiuria giaku bwana David ni ati ithwe maumirira ma githurano as long as ni magakome fair and square na ni tugako twibangite mundu wothe ungikorwo na itanya ria guka thoga githurano kuiya kana gwika atia we are ready to defend ta ciana cia mauma. Thank you. Tukwamba gwikiria twina mheshimiwa Wainaina muthenya wa rucio twakona mheshimiwa uria ni muhanaina muno Wainaina wa Kabaiku wa Iraya Joseph Wainaina Iraya nominated MP wa kiama kia UDA ni tugakorwo nake rucio hwaini na turokari horo wa diaspora politics tishia nja wa Kenya ari horo igi agikuyu aria ni uronire miari raririo ni atongoria Kiambu makiuga ithu tukona kura milioni 1 kuguo whoever the president ithu tukanegotiate twita andu a Kiambu inyo murangana inyo muthiuguo na aria kuna ndeto tacio na diaspora maroiga atiriri ona ithu na ithu twakite muhuru njoko kuma Laikipia uguo abatete uguo na kuria uguo matura maria matarege koini ona ithu tuna kura citu ukora maita maingi ate andu acio maita maingi matiheagwo nginya ite cita cia minister gucia nende marambiririe ite cia ambassadors na cia direct tondu ati mameragio ni kirima yoga no waigua. For your point of view andu a diaspora mathuthurio wega ni ingi gukira andu a kirima riu mheshimiwa Wainaina wa Kabaiku ngenda ujire na ni namba ikoragwo totauta Laikipia nderagwo o mararora rugiri ni undu wa njogu na mikore makoraga kuguo teta issue ta cia Laikipia ri teta cio cia Nyeri ciacio ana kuria maugaga ati nduhingura biacara kamba kuga atiriri kuria matubagira githweri ni undu wa biacara hihi maundu macio ri ni kuga ati kuguo muthenya wa rucio hwaine tabara itu yakana twakona mheshimiwa Joseph Wainaina Iraya nominated MP wa UDA twembe tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya ninyona kamite ya githurano kirugamirira ithurano ni mwiragwo ati kani ugetekera cia handu hau tutire turakinya ni tukona mwikari gito wa ABC akiuga ati ni ugetekera maumirira mwara ukama ngociria hau neho hihi andu acio tugakorwo tugieterera makirugamira tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya. This week, save big on
New offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Now usifinye budget, 105% financing yetu inakava full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na ukona time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000. KCB, for people, for better. Muthenya wa kere tariki 18 mwaka uyu tukanyitanira na Kevin Wainaina, Director Weatherland Limited, na Samuel Maina, CEO Weatherland Limited, directing ya wendia wa migunda magituhithuriria njira ciekuranire cia kwigwatira migunda manyititwo gani ni Njoroge wa Githiji na Kamau wa Barabara-ini ya Inoro Rusini. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Uge waku. Oyo ne uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, iria twakuga macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Rĩrĩa ng'ombe ĩna mbegũ-rĩ nĩ yagĩrĩire nĩ gwĩkĩrwo magnet. Ng'ombe ona hĩndĩ ĩna ihu kana ĩ pregnant, ng'ombe ĩyo nĩ ĩkĩragwo magnet. Wega wa cooperative nĩ tondũ tũrĩ andũ twanyitana twĩ gĩkundi, twanyitana twĩ gĩkundi-rĩ tũkahota gũcokanĩrĩria iria ritũ hamwe, twĩ hamwe ũguo tũkũhota kũgĩa na mũgambo. Ondithia kwa mĩtũngi ĩno icio nĩ rita 200. Athiũrũka ũrĩa kuua kareha na mũndũ nĩ akona arogota kuma rita 1000 na kĩndũ. Ini tugicokereria ikireka rito ria keri o uria ngwiria twina Robert Wanja cio no akura Njororoko na no akiama kia DCP Ngujwa Mathenge aruga niwe ni mujenzi no matire na kiama kira marenda na wathani mwaragani ningi George Gicini onake muthathauri wa maundu magi uteti wa kiama kia ODM na makoragwo mahanaine muno na muthuri ucio wetagwo Wainaina wa Kabaitu mahanaine muno tajira tere wakiri ni ndathikiriria Robert akauga tutarete mathabu nginya makaingĩra na nĩ tware gũkũ ndio mugima oro ũguo tina kaire methirwo ngetatu miena yerĩ gĩtara mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza ngũririkana nginya Itumbi agĩũka tu na laptop akauga
akamapu no kona ta ndagicoka kwira ikavuata kioyo hari undu akugaga ni kurikana akiaria uguo tari itherwo akauga kuringana na uria turona matura mahano tucoka tukigwa Murang'a yothe ni oywo ni UDA ni twamenyere githurano ni kiarika no ngitara ri wakirire ito twenda gutwara andu muthenya wa githurano 7.2 kana 7.1 something yo ni Kenya Kwanza ingirire agicini na Azimio 6.9 million no turona atetire makiaria ni ndimeragirwo mwe gatheka dio nyiki 8.4 tiri mundu aciraga 8.4 ni kuonania kone marugamitie mundu ni ongia hotire niguo ni 7.1 ni 6.1 no aria mataumirire 8.4 million na baadhi kura no iroyo kutia andu mafati makimenya ate ikorwa continuous processes ni haya 8.4 aya atetia miena yothe ri mataratara to kura twika ati githono gia 2027 ikahotana na iratathi iratathi ni kuga ate utarite kura cia kuha nginya okaigania irio rathie komatha ni kuririkana takeje kwa ni marigio guthie Nyanza mona 2020 mona ngane ni kwarema ku ni kiaru ndari reke tucoke na kuria turaiguo ngucia icio nicio ciaca iria igaikorwo ciekuo tu besha leo ni athingira kwa na anake ngiri kumia ngociria na anake turauga ni airetu na wethe 15,000 no rikana Hustler Mansion uria ahuthikite hindi yo ni kuona ke the president akagira micemani ugikia bereri niki urona na inegene ria nyure tandu ethiri ni riga account kamu guikarorwo hau no ningi gwa kinyari mwana the two candidates ri to niguo njiragwo ati andu 8.4 million ri makinya muthenya wa maro andu aya ri makaga tuika ati inspired maro amene no yothe ri bakari no nguthie guthura no ngote ugekora ningi andu hau neho apathioka reciria kiuria kiu na ni discussion ni njega muno nikio handu hahetagwo university tondu ni kiuria hypothetical but very alive na kiuria gigubatara strategy na kurorwo wega ni mena yothe including andu aya matathuranaga nyambiririe na kuga atiriri agitation iria yambiriirie William Ruto oya giti na twari nayo 25th June mwaka urahetukira 2024 na banene muno iria yaumirire na kirakarari ni andu aya amwe matathuranire ona ni nguririkana hena mubunge omwe baugire atiriri ino ni middle class na ciana ciao ciana cia iPhone na KFC. It is not far from the truth. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hindi iria ahoyaga kura ni nguririkana muthenya omwe ri atwirire atiriri muthenya omwe agitwe tafadhali mundu tondu rucio gutire wira mukaumira muthie uthie kiroko tene uthurane na winuke na mutumia waku mukaruga shafa cimure na ciana urikitie guthurana no middle class ni getithiaga guthurana maikaraga na pajama nyumba mucio muthenya holiday agũikara na kũu makarĩa tũbũri makara ngũkũ na kũhũra mĩtĩ rĩu rĩ serious the truth atũ magĩcinaga it is the truth magĩcinaga nyama cia hĩhio equally na mbeno rĩ nĩ mbeũ njĩthĩ ĩno ĩheagwo handout ikanyua njohi ona mũthenya wa gĩthurano arĩ nĩhotire nĩ hĩndĩ rĩu arahũka na gũtinda rĩu bara in fact amwe matikoragwo na kura wenda kuwa kwa andu maheagwo njohi makana mundu gukira makire mundu gukira tondu mundu ucio riu aturite anyuite thiku ta 10 kana 15 mfululizo towards the election riu ni wega njuge atiriri awekani ino ya andu aya ri na middle class ri irarehirwo ni thirikari ino ya William Ruto na yokire hindi ya especially mari na Rigathi wa Gachagua na yokire tondu wa riri the misgivings cia thirikari ya William Ruto ri nicio ciatumire andu mokire ndiritu ni uraririkana hari hindi mundu rume umwe arathiaga na ciringi milioni 20 kanitha every Sunday mundu ena ku ugie na ku rumido kirasi karigwa yatiriri mbeca ci muraruta kuna niguo tuharire pay slip le mukarengangire ukarenganga
na inyu no mbeca muraitanga riu that awakening kaundu kau niko karehire kaundu na ndio makienja kuga ni kuroga revolution. Now one person who stands accused ya kudirill revolution ona gicini akiugaga netuhea muthuri ucio wira muru. Suspect and accused wa gustore revolution Raila Amolo Odinga. No murehi wa revolution ni William Ruto. Una ithui twi haria mundu uri ungi ucokete akahenja revolution second accused Rigathi wa Gachagua tondu Rigathi ari thirikari-ini tukithibara nwanyita au mari okire akihikira haria ni munene wanyu. There was even a time tu amwe kwagira muno ona ngitha icio twatiga kumwikuira ekai mundu uyu atumirwo ni William tondu agiokire riu ni atukuire riu atitaga cousins mwena uyu ngiagatwira one term na ithui horo cio wa cousins na one term it is none issues and it is none of our business. Ni uhoro wa governance and accountability na andu aya magaga guthii guthurana 8.4 time 8.4 ni ngukwira niki tumendaga hari bururi uyu tondu namwe no umuria who is the minister of agriculture ndangimenya ona wa interior ndangimenya no thiku ici guti mundu toy tondu what we want and what everybody wants ni good governance and accountability. Na muthenya William Ruto aumirire haha tarikia kumuthigitha tauni ri arakarire agioka akiaria second 30 agichokoroka agikia ngani ndaria uru agado cio dinamera okay agituta mikora tuta terrorist muthenya ucio ngiri akiona andu tira warachoka ri twauvira agiharurukia jeshi waini ri ni acokire akiaria na akiaria wega muno na ni acokerire kiugo good governance na ni acokerire kiugo accountability maitoro maigano na speech ine yake. Gitumi niki gwiciria ni aria raizire gutiri mundu wina bata nake na giti giake na kiama giake na maundu maria mekaga haha Thingira wa Iregi na parliament. Andu aya aige ona 8.4 na magugia bururi uyu nginya bururi uyu ukanyita raini ati wetha wina kiama kigana hindi gukire kana nduri kiama ri we are equal na twathi haria ni good governance na accountability. Na ni wega tugacokagira maundu maya nigetha nginya andu aria mararugama ta mundu wa wajaha makanyitaga atiriri ona ingigathurwo na kiama kia DCP na ingigathurwo na kiama kiriku kana president akorwo ndimhuragira thimu akwa ni murata wakwa without good governance and accountability nitugagutigithukania na president nitukarora that thin line. President is doing well we ni wewe na thina we waheirwo wira wa PS we waheirwo wira na hau niho turorete ni ukuririkana tukirehera mundu gwito mu comment thina muno ni undu wa muchifi wa milioni na kiratu kiaga milioni 4. It is his muchifi wa ngiri 50 acha muchifi wa ngiri 50 wale wa ngiri magana 50 na wale wa Lacoste auga na kiratu geke mani oichungwa kiare dina haha thi kiratu kiuma ciringi anga milioni na kindu atiriri augite keke muru komenu ugite atiriri tonwa to muchifi ucio no asaidi igiri no no yo wakwa no asaidi igiri na no ciringi ngiri na magana 2 wakirisha no no wa goro iyo naguo no wa goro no riiri kabici gakwa ithe ndugikoi ndiko gathukumaga ni hatiri kindu kia mũgũri wa matumbĩ ndahana mũrithia wa ngũkũ no riu nigetha ndĩkie handũ haha rĩ tutikore rĩ na point ĩrĩa ngwendaga andũ manyite rĩ na especially andũ othe arĩa mararugama kuma president kawe kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ. Good governance and accountability going forward it will not be negotiable na ndũrĩkoragwo ũrĩ wĩra wa Raila Odinga peke yake gukinyira kana gukugĩrĩria. Noguo niguo Mheshimiwa William Ruto aria raicete nyaria izi wĩra ũyũ ti wa Raila Odinga ndakĩoire mũndũ wa Odinga rĩu na ndĩnake haha na inegeni no rĩrathi na mbere. Rigathi wa Gachagua agathie US agĩciragia nowe kusema akerwo we toka maundu mayo rogo ma ukabira keke akorio ciuria nigetha acokie. You know you must make us understand urauga accountability whether you are in a position and authority or you whether we opposition ni na nikio nginya tha ituroria Raila Odinga ciuria kai wagithire ukiriganirwo aca ndireka ABCD na ndiko report kuguno nginya mundu aricokagia
no nginya uricokagia kana wiku na niguo uhoro ucio kura ici milioni 8 na kindu ciakinyire handu ingiria raizi atiriri it is no longer fashionable kuga atiriri me don't do politics. It is no longer fashionable. But it is fashionable to go and vote for someone and ask for accountability. Okay. Ona andu aria maturaga manyururagia andu a Mount Kenya makimeraga thirikari ni nyumu ekirire ni leo ini thina. That is very wrong. Ni ndina haki ya guthura mundu uria ndirenda. No ndamuthura from day one. Ti Raila Odinga riu oke adutagire wira wa kumutetia. From day one riu nini ngwanjaririe na mundu wa wanja ahotari ndaguthura ri. From day one nini ndinake. Good governance and accountability. Acio nio 8.4. Hekafuku kare kagone ciana the Parliament of Alls. Nyokoe. Buga ya magogo. Ya dudu. Ni dudu. Ni kuregia bururi ucio tondu wathagwo ni dudu icio ri. Nicio kire gucokanirira na ikirehe revolution. Cirehe revolution cia thurire ga nyoni iria ingĩ nĩ ciarehire revolution tondu ona mwena wathani arĩ o ndundu koguo nĩ ndundu ciathanaga ciothe no na rĩrĩa nyoni ici ingĩ ciothe tondu kwĩna mawatho mahĩtũkĩtio nĩ njũĩ nĩ ũthomete kabuku kau gwatuĩkĩte atĩ nyoni nĩ irĩtaragwo no ndundu itirĩtaragwo nĩguo ndundu ikamenya nĩkĩ ikũrĩa ĩgĩtara gĩkĩ kĩna nyoni inya ũguo maũndũ matiganĩte no rĩu mũthia kũgĩa na revolution rĩ nĩ hakire kamwera kanyoni no kanyoni iria ingĩ to nyoni iria ingĩ nĩcio ciarehire revolution wathani ũcio rĩ woka rĩ nĩ karamirie economy no gakĩia mũno na mĩkora ĩrĩa ĩngĩ yothe that revolution ni Robert rĩ ona ngora revolution actually na ntukaga atirere that independence it was just negotiated at ni madera kero ni ukuma kana ukuona ate ukwenda ate ugicika science ya siasa ucithome ti tondu ati ni kwena bara nene no ni wakoraga ati kuri andu mari hijack nginya revolution na makaiguana riu ungirora no horo iki mikunda thina wa bururi uyu riu mundu witu ri ukirora ri kwina true revolution ka hihi ni andu tu marenda mathie metha-ini ya kuria iugi either kana urenda gutonya thiini wa assembly ya Nyandarua either kana ni National Assembly kana andu acio na kesi uragweta to niguo uraigua kiuria kimwe kirorio ni awakiri marauga atiriri were urari thirikari-ini ri tiga gutwira uri urenda were urari thirikari-ini ri twire inventory were ria wari kamite tacio ragweta makamite macio ma bungeri kusuni ati abeweka katoni urenda ri were ria wari minister wa justice ni ati abewekite twire tondu maita maingi gukora aya ri marathomira maundu macio tare history itigo civic education some of adwaya meho mathoma thiini wa history ona we ngwiciria ndakurora uguo na miaka yaku accountability yaku tiga gutwira uria ungika twire uria wikite rira waheirwo mweke wa gwathana thengio Ndiritu itanacokia hau he kaundu wakiria gwetire auga ati Rigathi wa Gachagua ni ahijakire revolution ile yari kuo second accused ya Gen Z na ndigwitikaniria nake ni tondu angikono uririkane ona 2024 riria Gen Z maumirire ni ukuririkana Rigathi wa Gachagua ni umirire kuria Mombatha na kiuga maundu macio thirikari ireka kuri ayuthi acio maraumira gwika ati thirikari kuria ciuria thirikari itige gwika uguo na to the run up ginya haria impeachirwo ni mundu waikitio nja na ni he's on record ni okire na kiuga like 1 year to his impeachment ni mundu waikitio nja
thirikari-inĩ koguo kuga atĩ nĩ okire na hijack, that is not the correct position. Nĩ wetĩkĩtie Raila nĩ hijackire kĩrĩa tondũ ambĩrĩirie na your principal oka namba igĩrĩ no nĩ akugĩte atĩ wĩthĩ by the way ndamũhostaga haha twatigana rĩ tũramuona haha rĩ niĩ ndainũkaga agathiĩ bara ũyũ tũramuona akanja rĩu athuri inũkai akaigithia kari ũyũ agathiĩ bara so he was part and parcel of I know him tondũ nĩndakĩmũhostaga no rĩu kiuria indo igua gwatuĩka atĩrĩrĩ wĩthĩ bara ĩno yao yothe rĩ kũrĩ andũ methambirie nayo so hau ha Raila wa Odinga rĩ kĩrĩa we ekire nĩ kũnyitĩrĩra President William Ruto nigetha ndageke atĩa ndakahagũrwo nĩ anyitĩrĩire President Ruto na nginya ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũrĩa ũnyitĩrĩire thirikari ya President William Ruto nĩ Raila wa Odinga angiuma tu hanini ũguo nĩ agwa kĩũria kĩu kĩa kana andũ arĩa thaa ici me opposition rĩrĩa marĩ kuo mekĩte atĩa ona tũreka opposition mũndũ wothe ona we ũrenda gĩtĩ no tũgakũria nĩ atĩa ũrekaga ona niĩ tugete rĩu ta niĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ na ona acio angĩ ona arĩa maumĩrire ona ta wakiri generation ĩno itũ tũrĩ andũ athomu na nĩ ũkũririkana mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ nĩ atũthomithirie na gĩthomo gĩa tũhũ na tukigĩa na opportunity ya gukorwo turi andu mena ugi muno ati ona mungirehe kana thirikari ingirehe tuge ta biru teria yarehire thina hindi ya 2024 na subsequent 2025 ya finance bill hindi yo ni ati tondu thirikari yo yarehe finance bill ireciria iguthie ihetukie maundu na andu matikumenya no juthi no nĩ andũ mareyoera biru ĩyo magathoma makona hahaca tũtigwĩtĩkĩra haha nĩ hega hahaca tũtigwĩtĩkĩra koguo niĩ ndĩrenda kuga atĩa generation ĩrĩa twĩnayo bwana Ndiritu na nĩwe no ona among the 8.4 arĩa mataumĩrire hĩndĩ ĩyo out of this number aingĩ nĩ acio mbeũ njĩthĩ na ngwĩciria no agweta wauga na mwanake waku ndarĩ voti na ngwĩciria rita rĩrĩ ugĩte no nginya gaikia kura koguo ndoete no nĩ akuoya so andũ aya rĩu nĩ tondũ wa mbere nĩ andũ mena information nĩ mũndũ ũramenya ena hakina nĩ amenyete politics na wikia wa kura that is a patriotic responsibility ya gũtũma atĩ no njoke na njĩkĩre mũndũ accountable haha thirikari-inĩ mundu ugucoka ugwika ugubuata mawatho maria maigitwo ni undu wa gutwarithia bururi na mbere ngirikia nguheana example ta senator wa kuria gwitu ni mutongoria nyendete muno hau mwendaire ke no agwitu wa mbere ni mbeũ njĩthĩ tanie na ni turona performance area areka kuria Nyandarua na for example maybe just kaundu kamwe araruireire the last 2 months kuria Senate ni gukoragwo thutha wa miaka 5 formula ino ya kugaya the revenue allocation formula ni cenjagio thutha wa miaka 5 na mieri ĩrĩ irathirire nĩrĩo formula ya kana irahitukagio na Senator Methu formula rĩrĩa yokĩte na county 13 I mean 11 iria cikuheo affirmative action na nĩ aregire akiuga okorwo Nyandarua ndĩkuongererwo hau ndagwĩtĩkĩra na nĩ arũĩrĩire na Nyandarua ĩgĩtuĩka among the 12 counties iria ciaheirwo affirmative action na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Nyandarua county nĩ ĩrongereirwo icio cia affirmative action 371.6 million on top of iria ingĩ makoretwo makĩheo na iria irongererekeire harĩ 415 billion koguo hau ngũgũcokagĩria gĩtũmi kĩrĩa nĩ sasa nĩguo tũkorwo tũgĩkĩria rĩ he mwarimũ ũthomithagia tũrarĩ nake na njĩra atĩrĩrĩ na gĩkĩ wakiri nĩ njũĩ ndegũkĩenda no nĩ wendenda kũria gĩci nĩguo tũikĩrie atĩ gũtirĩ wĩthĩ atĩ rika wakuhĩrĩria rĩ o mũndũ nĩ agacoka kwao atĩ mũgĩkũyũ mũnjaruo rĩ ndangĩcia ta mũgĩkũyũ no mũndũ mwĩthĩ mũnjaruo rĩ ndangĩciria ta mũndũ
mwithe mucumari no kiuria ati andu ayo guigire wakiri uga gicini ri mutiri marauga atiriri twina kiama na kwina ati othe ri aiko matigukorwo mena kiama kiao kiumite kuri meciria mao ri makagwa o ciama-ini ici ithondeketwo ni nduriri akonta ODM ri wakora hihi no kuo meguthie wakonta kuria gwa Shumari na kuria kwa Konta Coast ati tu kwage ugaruruku na hiyo no kore no 8.4 igakorwo ringiri like 10 million andu matakaumira guikia kura gicini kengwire na kiri uthikiriria ha kwaga guikia kura utire handu herio register andu ani agency matanaikia kura andu ani agima matanaikia kura ni maundu maiki muno mangituma ati kura milioni 4 thiakitie kura hindi wenge ndiritu ikorwo ni 10 itagaikia kuna mwetereire agency ati nio makamuhonokia hari ari mukuri ona ni hindi civic education ya kuria thi tayo hemna muthuri na miaka ta 67 kana utura gicagi ukamwire agaikia kura na turare matugombe twake uramwira aikie kura ongererwo ng'ombe kana eke atia ndiye kanwa anyita waihura itumi cia guikia kura ni kai kwa guikia kura tumi ni kaigia yaro aya urora wangiri ha andu boka ngiri 20 ha street ini pori akiri hoine muma igana milioni 1 we andu milioni 1 na igana jensi acio murona makiumira Nairobi kana tutaoni turia kungi jensi iria nene yetereire gikero kia magana maya na meri jensi iria nene iretereire nduthi ni andu acio barokete thingira tondu guikara Nairobi andu acio ngiri 15 mararia ikaria Nairobi ni ikaria Nairobi na maraheo nduthi aria ngeithii aria ngiki iyo nio icio nicio kura na munyite uria ndiroiga icio nicio kura William etereire na nyu muroiga ati jenzi icio ire nduthi na ithei na ikahe mundu uria kura tatwira atiriri gatagati-ini ka kanwa na ciikori ciukagira tondu kiaga tubangwire uguo ri he mundu rayaga rugano thamu riu ndari mbunge anjira matindanagia na andu no ene acokiga kegwa giti kiu kia mbunge matindanagia na andu na agakikona mutumia wake na nginya rimwe akonia muingi ciana na ki ino urere wa kanitha agacoka akainoka hwaini acokire kuria raisi ati kura ri ciethagwo tuku ayothe megutindite na makanitha-ini mainokari he mundu atigagwo tuku akarara akiona andu ku uria maragia ndiwe no faina riri ati kithurano kiandirirwo ri akigwo bude kirigwo atiri ati bagacoka bagicabania no kwenda kweka rugano macukire gucabania guku mirika ire kebo mundu ahitoke kijeke guhyo moino kana atumia anyu nina ndatiga go ground kuri niri turi difference gatagati-ini ga gwetha kura na ngano na story na maundu macio mothe ni githomo kiu ndia kura tondu ndikugweta mundu ari gavana ni aje gicini ukambure ndugacoke guthi kanitha gwetha kura muria wajira uguo ni akijia rocio moima kanitha atakiri kuinuka mainuka mathia kambi ku nikuo tuthia ikuo mucamanagia tuthia gwetha kura ti kanitha yera guthomithia andu aya tu ndirona ta marenda kurugama ndimwire ati oguo we muroiga his excellency eku ona ngiaroiga woi William acoka ni bara nene muno ti William ndire wake amakia UDA but it is a frontirana gutire hindi frontirana magitarwo wage gutarau mundu uria president no menye ndari position iri ari wenda kuga atiriri mundu mugako irebeine ni William ni sure bet na baigire na baigire no kuga ati tuga andu amagako irebeine ucio already tuwe ni agakorwo irebeine ona kiama gitu kiirebeine nawe kiirebeine baba ndako na miaka 84 atiriri ni murigo tuteithanitie ithuĩ twina digiri ya guteithania murigo ti miaka era mwina candidate uki by the way let me tell you twatara ki miaka ari miaka irugamaga ti miaka ona reke nguire president uri ho na miaka 57 etino kwena miaka igana
Tinubu wa Nigeria miaka ndiathanaga tondu ona mundu etirwo Mandela ri arathanire ona ona tiga Mandela nduke guku Kenyatta na Kibaki kai marathania na miaka igana marathania mari athuri ni management turi agency ya maretia gitiri mundu uri okuhiririe agency uramahutia thutha ri ni William kena miaka igana ana miaka 57 58 koguo ni mundu munyi jensi icio muno igate milioni 14 ri uikia wa kura tiga ko blame agency maundu ma guikia kura ni matiganite maingi muno tuna no gukora mundu akuria atiri tunie ni gukamanga magana ndina ngombe ithatu ri ndathi guikia kura ya kundeithia naki ni gukwendo waihura githomo kia guikia kura tariu mauti Kenya no tuthia githurano niki tuthia githurano tukarute mundu ucio rareo tutire twathi gwetha mutongoria we have been voting against hey mauti Kenya miaka 20 tuiragwo Raila ti mwega na nguhupurire Raila koima thino ri mukemenyeria kuga ni akuire tumuhota kuga ni atirire mucemanio muriganirwo ni eherire tondu ngoro citu ciikirio hari we wakiria kigo iga haha ati Raila ni obstructire jensi ni abitreire that's a wrong word tondu umenye rutu angioimire kindu kiria twendaga muno thiini wa Kenya gia guthurana ni IBC no ngayari kuo ni ndungiathondekire tamborugame no ndithondeka na mbao na musumari ni hendagwo maundu ma ngumi ithondekagwo ni president no constitution kana ndari kuo tamborugame gacagua ruigire atiriri William athikinya ki 2027 niguo aruigire Raila taguo guku tutire twagia na chance ati thirikari ni oima ke oguru hari andu mendete watho na makahwe gitio ni andu a Kenya ati turera ya tanivote ekagwo guo ni muthigari utare mujinge karugama ugurite Range Rover ukarugamio ni muthigari muceke warite iyo ndari aria na wina ngari njeru no ukarugama Kenya ni mahete watho gitio na nikio rogire atiriri ni tuthondeke IBC tugathi githuraino dina tha tugathi githuraino niguo tukoro tugikiria ri dio kanari nenda tukiria ri he muthuri twaritie nake either ni wa Nyeri town no na haha he Kariota no Nyeri town tara Kenya ugithie na Nyeri ri gutie Kariga he Karia ke mwena uyu ngucia ke Mathira haria dia toguo Mathira batonya na haure he muthuri murata wakwa muno ni weithe wa Father Dr. Paul Mathenge thiria kuria Catholic University hindi magihitukira hau na ni ahire philosophy so watigithuru no gikitwara gihoro agithona kiu kengi ngimuria muthere ni ugathurana akijara tondu maitugo ni athire ri ni tumaundu twakwa ni ndirutagira guku one akijara ni ngamaga Karia okay na ni tufuri heaga gia kuria ngana nguku na ki na akijira ngana kahwa na macani na ndi na andu awira na ndo maundu andarire akijira atiriri niguo thie ngathurana ri no mundu okire ambe anyandikire andu aya ngoragwo nyandikite guku ri okay tondu kwina mbeca iria nditariire muthenya ndikaraga meciria macio tondu we ni iganetie na maundu maria we mwene ekaga wakonta Karia maundu na gacoka kanja ati ni nderete andu akwothe wakiri ndubati kuya na that conversation ate kuga ati okay wajira ndige Kimuri niguo ndathura gavana njikire ate athikiriria ndiritu ngwire na ni wega muthuri ucio tondu ni awari anyite wega riu mundu wina meciria ta mauri na Raila Odinga ri na Rigathi wa Gachagua ri na Kimani wa Icung'wa ri matire na tofauti nikiruma urume haha ti kuruma ndauga matire na tofauti tondu ariri mundu ucio arora selfish interests mundu ucio jirani yake
ena kana ga cukuru githomo kiagwa ni undu wa wathani muru mundu ucio agoka gwake kumuhoya bithi na kumwikira kandini ya harambe koguo ni wira witu ithuothe kuhakikisha ni twathurana na ni twathura andu ega ona korwo ni muthenya ucio ukiuge kimuringo kama mathaa meri matatu joke ndengere ndaraca ngathurane ni hakwa baba wa mbere ni ndaregire kumagaria kura ndi ndahota kunyita kana bati gutwara kura Nyeri we ndutwara kura yaku Nyeri ni kura yakwa ndimitwaraga Nyeri na nigukwira gitumi ni guka kunjira atiriri andu aria makoragwo guku Nairobi ri ni mabatie kumagaragia kura aria makoragwo guku mundu ikaraga ta Kiambu kana gaikara Murang'a ri ubatie guthondeka wathani wa haria uraikara kana kuria woimire no ni hakwa ri ni ndakenirio muno ni muthuri ucio niguo twikirie tondu anjirire atiriri ndingitiga ng'ombe ciakwa cie hundu na ndarero atige no mundu ngienda ri no anjirire uria ngwika tondu ng'ombe ciakwa ri itingihota muthenya mugima ni ri turikinya ati ugithie guthurana ri ni wiganitie tu maundu twaku ati maundu maria ugicemania namo haha gatagati-ini ri matingigucenjia meciria maku hari itua riria urikitie gutua tuikirie tugicokeria kahinda gatari haraya Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Hihi niwe ate kambuni ya Progressive Credit ni henaga ngombo cia mithemba yothe. We urabatara mbeca cia kuhura biacara, kugura stock, LPO financing, agribusiness loans, school development loans na landlord kana landladies loans. Gwa Progressive Credit ndogweti indo nyingi no heago ihinda iraya ria kuriha urehete logbook kana title deed security. Hora 0700 600 900 kana wandike SMS ina kigo loan kuri 23083 o apply oreu. Progressive Credit, taking every step with you. Niramatagwo ni Central Bank of Kenya. Ugenda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugenda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugenda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugenda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Gitagwo Ndonga, murugamiriri Mawega Company Limited. Na ithuĩ turutaga andũ kombori-inĩ tukamatua komborithania. Itagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ugenda kwigira rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku taskiza hinya *860 *411# no ririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Nie ndeuga uria Queen angienda gukorwo akirwo
we nawe wakira niki nduthie na mbere nie riu ningukenagirira nguonaga tari thinema ndirerorera. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Yani tugicokereria ikereka itu ria mucio na njoe tugukorwo tugitia hi kiugo kwa mucio kuri ria ture prepare tugithie na mbere uhoro wigi gitio uhoro wigi ura andu maraikarania Robert waja hi kiugo kia mucio tugithie gutie na to uguo andu matige gutuika preoccupied muno na gite gia president ati mena ite ingi ithano mugathura governor mugathura noni andu anero makenegena ati maenda gweta Esther Passaris marero gutire na regular gutire na watho ucio mukindireku wa gwetana andu mati kumenya ati mandika andu wira miaka 5 megukana nao miaka 5 tugithie gutiri ha Robert thengiũ Ndiritu ngwenda kũrĩkia na kuga atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte to gĩtĩ gĩa president ũguo wauga reke tũthuthurie mũndũ na hinya wake na ability yake na competence yake. Okorwo nĩ gĩtĩ kĩa MCA ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũthiaga gũgũtetera kũrĩa county government. Thuthuria mũndũ ũcio na maitho mega mũrore na microscope wone ũyũ mũndũ nĩ agũthiĩ harĩa arore budget na atũrehere mbeca gũkũ wadi-inĩ itũ, nĩ agũthiĩ gũtwarĩrĩria kũrĩa assembly. Okorwo nĩ mũmbunge thura mũndũ ũramenya nĩ atĩ athiĩ kũrĩa National Assembly nĩ akũ understand finance bill na ona ũndũ wĩ hau ũtangĩguna mũingĩ wake akaregana nayo atarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo influence ite ciothe. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkia niĩ ngũria yuthi na mbeũ njĩthĩ kĩama gitũ mĩrango nĩ mĩhingũre wazi na nĩ tuonete goodwill kuma kwĩ His Excellency Rigathi wa Gachagua nĩ ahete mbeũ njĩthĩ positions harĩ kĩama decision making positions. Kĩmwe nĩ harĩ mũirĩtu ũyũ wĩrĩga kũnyamario ũgwĩtwo Wanjikũ wa Thĩga, nĩ twĩna mũirĩtu ũngĩ kuma kũrĩa Gĩthumo wĩtagwo Mabli na twĩna nginya mwanake umĩte kũrĩa Coast na acio othe nĩ mbeũ njĩthĩ. Koguo ũhoro ũcio wa kuga partless tũtingĩkorwo twĩ partless na tũkorwo tũkĩ influence change in our election. Ndĩkie na kũgeithia my wife na ndĩmwendete mũno na mena kahũni gakwa gagwĩtwo Mugo na marakwĩrorera nĩ maranjĩndorera makorora megũkũ nĩ maranjĩndorera na nĩ ndĩmendete mũno na ona my mom na my sisters othe na ndakena mũno nĩ kanya kau gagũka gũciira wakiona ithuĩ nĩtũkĩaga nginya mbeũ njĩthĩ gĩcini atĩ 2027 gũtirĩ ũndũ njogu atĩ gĩthurano ta kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩkũ ogũkĩra na wĩna kura gũtirĩ ũtiganu gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ tiga marĩa twerirwo tene. No wanje wauga baba nĩ agakorwo gĩtĩ-inĩ kana kĩama kĩa ODM nĩ gĩakorwo na presidential candidate? Kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩnene right now gũtirĩ kĩngĩ kĩa DCP nĩ iratathi-inĩ gĩtakĩrĩ MP no ũmwe nĩ hĩndĩ maranjia mekũgĩa no ũmwe kwa tukahini megũkĩgĩa nĩ ũndũ wa ithurano ciragĩkwo kwĩhokeka mũndũ wĩna ciana ndahana to ũtarĩ nĩ mũgakorwo na candidate of course kamũrenda kũmbitĩrĩ ndagĩtarĩ William asa tikũmũbitĩrĩ tũrakinyania thabarĩ harĩa kinya
athi akarugame na ithuĩ tũkaruga mucokane ti gũcokanwo bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũmwe ngwĩraga kũrĩa South Africa hĩndĩ mũndũ ũrĩa etagwo Buthelezi ahũra na kũu kĩanda bũrũri wao na mũthenya ũmwe Mandela nĩ atuire gũthiĩ etĩtwo America nĩ president etire Buthelezi akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ Rũraya rũciũ na bũrũri ũyũ ndatige rĩu rĩ twathire thikũ inya rĩ Buthelezi ageragia kwĩra andũ arĩa matigemba ndakorirwo ekathĩa ndakorirwo athana akorirwo Mandela agĩcoka akorirwo bũrũri arekĩte atĩa tondũ Kenya ĩno mũrona haha nĩ itũ na gũtirĩ hĩndĩ tũgathama na nĩkĩo Raila onaga kabanyitĩrĩre toguo ũguo ũraria ũhoro wa Nandiko rĩ nĩwe nĩguo gekwo gĩthurano angĩkĩgwa rĩ githĩ maũndũ ma Nandiko matiathi na mbere na kura itikũiywo tũgũthiĩ ũguo tũkagĩa na civic education tũkera andũ good governance ũrĩa ĩnjega no ti tũkorwo atĩ tũgathi gũikia kura tũmere Waihura ti mwega ngĩrĩkia he mũthuri mũrata wakwa nĩ areka campaign kũrĩa Rwesabu etagwo Jasper Gacunga etagwo Rwesabu na nĩ mũyuthi onake na nĩ ngũmwendithĩria wega tu nĩ aranjĩra ĩyo nĩyo passion ĩno ya gũteithia ya gũteithia andũ rĩu mĩaka itũ nĩ ĩkĩrĩte hagũrũgama na Waihura rĩu nĩ inyuĩ mwĩkuo wakiri na mũtwarithia andũ wega na mũtũ nĩ wathani tũtiramũne rĩu kinya nĩ wĩro mwĩnayo kinya mwatigia mĩaka 15 tondũ kĩama kĩanyu mũtirĩ mũrekindĩra wathani-inĩ mũnyitane nigetha muhote gutwarithia bũrũri ũyũ harĩa hagĩrĩire no nĩ turenda jensi ĩmwe ĩgakorwo ĩranimĩte wa baba nigetha ĩgabundithio transition president na tukoya mauti Kenya tũgatirĩra wakiri tũgĩthiĩ gũtigana no akĩigua kugo no kĩria na gĩcini ũgagĩtuĩkĩra nĩ wetu wa baba kũringana na ũguo arakiuga no hena andũ marauga atĩ ona mũkĩnegenaga nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩa president mwena itĩ ithano na to kĩama to maita maingĩ ũtuĩkaga kũgĩa na thĩna wa kĩama atĩ ona mũndũ angĩũka na kĩama nĩ athuthurio kana arĩ na ũhoti wa wĩra atĩ ndũgacenjanie Ngunĩko na Mũcakwe ũrĩa kiota tũkwenda atĩ tondũ tu akĩama rĩ ũgacenjania Ngunĩko na Mũcakwe wakorwo ta bunge mũndũ ũcio na capacity wakorwo ni assembly wakorwo ni ta county is a CEO ichuo cia mũico tũgĩthiĩ gũtiriha na andũ mataikagia kura ona nĩ ngwendaga handũ hangĩ gũcokeria mũthuri ũyũ gwĩtwo gĩcini tondũ nĩ akugĩte hatirĩ handũ handĩke atĩ 8.4 nĩ Gen Z kana nĩ mataikirie kura hena research ngũthomaga haha na nĩ yekirwo nĩ matathuranire 2022 tirĩngĩ 2022 na nĩ yonania out of 8.7 million mataikirie kura na banene 80% of that yari ya mbeũ njĩthĩ na hena itũmi ĩrĩa gĩatũmire matekĩte is a good research that is there tũrĩ mĩarĩrĩria rĩngĩ rĩu njoke tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio tuge atĩrĩrĩ reke andũ matige gũtwarwo handũ atĩ maingĩre ciama atĩ kũringĩrĩrio ingĩre kĩama reke arĩa me ciama-inĩ rĩ reke methe kura kũrĩ andũ othe atĩ mũndũ wa wanja no ethe kura na athurwo nĩ mũndũ wa ODM based on his principles ti atĩ tondũ aheo tondũ nĩ mũrata wa Rigathĩ wa Gachagua nake ndagethe kura uge atĩrĩrĩ no akĩona Rigathĩ na methu hapana reke ethe kura ciake na aitha kura ciake rĩ akũheo nĩ mũndũ wa ODM wa Jubilee wa DCP because of rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ andũ othe nĩ magakorwo makĩtia accountability ndikie na kuga atĩ no gĩthio nĩ mũthuri gwĩtwo Mũkuha wa Ngatia wa kuma mũciĩ ũrĩa Nyĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Ngubu kana Karanja we Kade Master kũrĩa tũhũraga golf mega na nĩ ũthũkia atĩ nĩ ũrenda join mega nĩ ndĩrakwĩra nĩ kona heo takwa kĩcinire mũru ti heo nyingĩ na kũrĩ gũtirĩ na macani nako
aca gutina macani kwa tukitu miaka twetu ina tukahuragira kuria kwina urugari no miaka iyo ina rä miaka iyo mwena na gicini rä rä u mugathiaga kundu ta vipingo macako to watu twara mega ni tutu tuhota kurenda ujire ri muru gutiri andu akuru ni kuri by the way na ni mahuraga kiroko tene muno okay kwina hayo thank you muno asante sana tuma na wakiri Guju wa Mathenge na ningi tuma na Robert Waja hamwe na George Mugai igicini hwaini tukotura nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko aroma 12 kamwari ga 10 aroma 12 10 ro igatiri endanagai mundu na uria ungita andu anyina umwe na moheanaga gitio mundu na uria ungi ni kiugo kia mwathani endanagai mundu na uria ungita andu anyina umwe na moheanaga gitio mundu na uria ungi muge na muthenya mwega utwathini wa studio A thina wa tabarira ya uge muge na muthenya mwega kuna uria mathaa merĩ mombũkaga nĩ ndagĩka